Mami nuru sutu kwa kuteni. Ukali. Tawasa kujeni hapa. Jeni tu hapa, jeni hapa. Kwa vijana. Ukali ya duli. Ukali bere. Kutile maudu maiti. Bali kone Tuesday. Kira napa? Kurang jadi nak kata begitu. Karena tawasira. Bukan mau hal itu. Ini ada family. Oh, boleh aku dia family. Oh, family. Pandap. Kau dah nak ikut? Ini aku ikut. Ini family apa ikut orang? Ini dia pun. Iya. Ukena kukube kadi ukeni apa ini berapa juta ukahan kan juga mahal tapi wali pesa mu dia tak diri tu di terima mau ini iku tidak kamu nomor na musoke politika ne tu karo usina mande Tuesday to ye polia ne peso weta gotia polia kusile kalibikania ini kuku kalibikania moro kalibikania kono to gambie kana hoba na kyoto kana deshi yo na baya hadi buli na baya hadi moneno bro na baya hadi moneno Abaya di money 07 94 477 959. Look at it. 0794 477 959. Apa kita kira? Apa yang 0794 0794 477 959. 0794 477 959. Mil kamongi. Demona mil kan duwe. Dokter nabali. 0799 94 sorry. 0794 477 959. Ini dah kita. Oke, apa lagi? 0794 477 959. Apa lagi nak? Apa lagi nak? Oh, betul. Oke, kemudian kita coba lagi. Akhirnya. Mudu beto wasira 2000. Bukan kemana muda taruh di pegang. Oke. Shiriki giri ngima. Itu. Shiriki giri kita coba udah jadi 3000. Shiriki giri kita tuh muda taruh di pegang. Shiriki makano, tapi tu apa apresiasi? Shiriki giri. God bless you. Shiriki giri. Neno ni mutole kwa dama mobile spares. Kalau nijolo kimekura dia hana go. Tuko. Ni kuwe kwa dama mobile spares. Ndio ndio kitu kingine. Isi ni shiriki. Ndio. Shiriki makana matano tomo kwa ndio ndio wewe. Kwa dama mobile spares. Wow, watu wa Japo Green. Eno ihana 5,000. Oka. Unataka KK wa Shuma, enda kia Shuma na Dibiti.
murata wako muno uyu ungikorwo wina mwako handu twikira batara gukidokirora kana thibiti mukinyi no kumuhurira kurehere site nawe urihe delivery yeko nake ni atuhe ciringi ngiri imwe tumuhurire rwirwe whether go wa base 1200 ciringi 500 ngai akurathime ciringi 3 God bless ciringi ngiri imwe mwongirire teacher Mundu wa mattress tukundeithia wakwa ni mutaruku ngiri igiri sabibi tu na ni atuhe 2500 tumuhurira rwirwe Komukumbi 500 Felix 500 God bless you Jeremia 500 shiringi ngiri imwe kumukuriwe Daniel 1000 tumuhurira rwirwe tumuhurira rwirwe adu marona niya apa dia jaga okay family na wana meko ifagete thank you wow thank you ohana sio wetu kwa tari thank you 2000 na brado nake ni ongeleza 2000 wake mahuliro ukaruhenio na wake mtiondera brado ndio thank you family yote family ukai yote family wana family ya mwaki thank you origi muri ngai yothe ngai witwakumio praise God no ni your family and because of moving we are privileged kukorwo nginya na my cousin only brother ya first all your own hana iguru tago wanangabe omita all the way from aoka kunyitanira na itwe tikimuhurire ruhi akimomita na ikut ona moka kunyitanira na itwe na tukagucokia ngatho ni undu wa kwirutira kwanyu maybe Gabriel utasema jambo asante hivi hapa kunyitanite na ciringi ngiri 50 no tutigiuria uriongera guikiriria no waikiririe nie ni tukiriria na ngiri 10 nigucikia na ici thank you 50,000 tumahurire birwega atomutite bila munene kuno na ndacokire ngimenya muthenya wa Sunday ati horo uyu wahandika othe ta family meranaga umundu kirie nakio tondu ni mukuona kuruta andu kuria salama mutino-ini amwe ao kumatwara thibitari amwe marari takanaga kamwe karari ICU kuria Karen Hospital ni family no rabutire wira uyu wothe koguo ugaga murathime na ni ona ni magutumite 50,000 na wakikorwo hakena mundu ngindwa ni kwenda kuongerera itani ni digiragia mundu inyo mana ni aradua ni ongerera ciringi imwe tumuhurire rufiri wega kene ongerera ngiri ingi God bless you ari ongerera ni ono yo ni ciringi ngiri 5,000 God bless you kuna mwingine ukamada mundu mregano labda hiyo paleti ni family kene ongerera ngiri igiri God bless you kana hapo mundu wako hapo hapa ila pesa kama lesson plan ya ndio idano hali ile peka ndio kwa hapo duri ya waku hapo tikeli ni ngiriza na ndio shakunya kaya kwa mimi asante sana God bless you tumahuriro hirwega tumama wengi hata ujire ndio hapana hiyo amor na umoke tujitanirire na hata kukutana na ule jina grupu ini kale ka WhatsApp muthenya wa Sunday tumatangathire pesa nyingi muno ngia mahera nge kuria ngai twaro marathima na rataku ya ratama gegania good
Leo tiga family tuna ayetu aitu na tumia ya mego kama ida iguru na ibi wewe tuna igoko na yake ruhusu haha Bruce bring ale na all kwa kunyitiriro makewe ruhusu eta go charity wa wenu select Ruhusu kinyi ndekia mohoro turacemania hale nikimutaraji kwa kisi turacemania hale ale na hawa wenu ni sawa ngo brother kwa wenu ruhusu Waziri Moses Kuria ina Dennis kwa kuitinga roka yagoka kwa kunyitiriro makewe ushukara na pesa kinyora kisi yote kwa hiyo ndio mureda kiria kolera tana ndo nyumbai sasa tunga inaba baina ya 0794 477 959 0794477959 by charity one way to select na kuhemia mwana magana matano. May God bless you. Oeta this pay 2,000. God bless you. You are speaking again about 2,000. And funny. Magi. Kona keta kona rishiko. Nika ya koro jogo kuhebesha tanaga. Yo. Kona hapa. Nani kuheshiriki kiriki tano na lito. Kama lero wega. Kada ya laptop nago. Kota kota bidana. Abai kama. Abali 0794 477 959. Kama ni ndo makita wega hiyo. Tapi bidan wakola kwa JCM TV akanya pa 2,000. God bless you. Mkulino wetu katika hiyo hizo Sara wa bidan akiona sister ya tabi akanya pa 500. Thank you Sara. Oyo naketa ko Mei horoa anda ku makanya to have 500 tumuhorero wega akaliwa mwagina kana mwega ngiri ona ke oyo epo anania to have 3,000 tumuhorero wega wow kurata bitumuno na ni festa kuri akaratina eta go John Kapiru wa Kapi Praise and Lodge hali ya Karatina ona kenya tuma 10,000 tumuhorero wega izewa watu ya Karatina ukikenda hapo kuri ndoka yake kuluma ni hali ya Kapi Praise and Lodge no ukikenda hapo yigirira kugukoma kuigania toro ukagekio nyoni no ngeta go Kapi Praise and Lodge. How do you feel? Thank you. Hi. Oh, ni kuifua ada ke mudi ke kita akan betul ina bere lu ha dia Karatina. Kita buat ya. Please akan dia 500. Temu boleh kayak juga Ramadan. Namun semua Sabina wajulu washege ona kenya tuma 20,000 kama hodero wega ona yukira hitie kwa kwa kama jamani yoto na katarana kia negeta arata ona kule marame nyada hizi kule marodi aliki mwangi nakyo tunda kugata hivi family no adwa yo dero na ha mundu wa kamera aya tugate Reverend Francis Mwangi
Irene Muthoni bao mundu gwitwo Esther Wanjiru, Esther Nyambura, Joyce Muthoni wa bao, Reni Mashabia wa bao, Joyce Wairimu wa bao. Othe mahurũkire mũthenya wa mandĩrĩ ĩngĩ mũtino ũrĩa ũrarĩ harĩa Salama Mombasa Road, na nĩkĩo gĩtũmire tũke tũnyitĩrĩre tondũ relatives othe nĩ family ya Mwangi wa A+ Models. Arata akwa ona we wĩ hau online ũngĩigua kĩhe kĩndũ ũngĩenda gũ-support family ĩno nakĩ, Ngai witũ nĩ egũkũrathima mũno. Na namba yao ya thimũ ĩ hau ya 0794 477 959, 0794 477 959. Okiria mundu enake gutire kindu turarega tunyitĩrĩre family ĩno, na mathiko nĩ kũrĩa karirikania Moro mũthenya wa Tuesday next week. Tuthiĩte wega DJ Stani aida tu matarudete dine ibuko igiri ya neza tikiro kama to kenya igari ngeke tutanalie ndiye na sio kinono eni kai to ine eni yo kikoke moyo kete ala tashi yo moyo kikuma korea ole tepis tepilo wodi kwenye plot ole tepes kinga ole kamoke ano boke turuka bitoro kunye la kwa kuno koke neli startup position. Asanteni sana. Yaani testa. Hawa ni marafiki zetu kutoka pale tepis. Wow, shilingi 5,000. Tumpige makofi mazuri. Oh wow, na huyu pia venye tu alimpigia simu akamwambia nipeleke Nairobi. Na yeye pia ametoa shilingi 2,000. Pige makofi mazuri pia. Huyu nimemkumbuka tulikuwa na yeye pale kwa kale ka town. Kanaitwa aje? Ile town ile hapo ole Kinga ya nimekumbuka. Asante sana. May God bless. Na sababu huko ni mbaya. Wacha tu kwa heshima tu waruhusu waende. Si ndio? Nataka moja. Kuja uombe. Tuketi kwanza. Hao wamesema waombe. Ombe. Na hata wale wengine wanaweza toka. Ukimaliza hapo unaweza tuombe. Give me J. Give me E. Give me S. Give me U. Give me S. That's my boss, Apostle Prudence Jackie. Malani Helhoshi, get Apostle Prudence Jackie, Kumba Kings Wanted Nations, Gate Kamono, the Koroga Mabreanu, Namakiria Girehe, Masakaya Makwa, Kwe Mwagi, we my brother, a good editorial with a Kajita Amadoni, Gate Kamono Tonyo Magana, ministry, Negera Soswakoro, Pampa Mahodagera, Mutumareaga, Tafuni Mahodagera Supe, Nimanyoro Magana ministry, Garema Sakaya Makwa, Makiria we family ayu, Nagokwera, David Wood Abarati, Ego City, you buy. Iriage kugioka Jisudio kagahaku hemono nyaradire musie wa naini nyaradire kwa Jairus nyaradire kwa Lazaro kado koria rageta mukamere niki. He waits when the issue is too smelly nego kaga as this smelly issue ne kato sokie gado turega ine thank you kado ona you know no to preserve it the kai to hoye Jehova Ngai kigogona kia mana kia wingu nenda gotea ndakwambararia we Ngai mwega we Ngai mwigua we Ngai mwihokeku
Papa mahoya macio metio Jehova Ngai nekuga hinya witũ umanaga na kũrĩ we tũgegũthukĩra ngatho inuke wega citamũrutana gĩkombe gwa nyama njino ibuku rĩa Efeso 5:2 Jehova Ngai haba twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa mahinda nĩ ũndũ wa imera twagũtĩĩa wĩ Ngai Mwathani ona marĩkũ mangĩgĩtũkora Jehova Ngai nĩ ũrathire Mwathani mũciĩ wa Naini Jehova Ngai nĩ ũrahura mũtumia ũcio maithori nĩ ũrathire kwa Lazaro Mwathani nĩ ũronia Jehova Ngai atĩ ũrathana ihinga rĩa kaburi rĩeherio Jehova Ngai na niĩ tambona ndungata ya wĩra waku Mwathani ndambĩrĩria mũthĩgi wakwa ndĩ mũnabii mũtũmwo ngĩathana Mwathani na ngĩtĩkania na ciugo ciaku atĩ ihiga rĩa kaburi nĩrĩkwehera thĩinĩ wa nyũmba ya mwangi Jehova Ngai na kuma ndagĩka ĩno tũthiĩ mĩtũrĩre yao ĩigĩtwo haha na Mwathani ona nguo cia gĩkuũ na itama cia gĩkuũ nĩmegũtuĩka kuohorwo kĩgongona kĩa mana kĩa ũthiũ ũkawĩkio ibuku rĩa Johana 5 Mwathani mũhari wa 24 arutwo nĩ maroririe ndũyũ nginya gĩkuũ gĩathĩkagĩra ũyũ nĩ Jesũ mũrũ wa Ngai kĩgongona kĩa mana kĩa ũthiũ ũkũcere mũciĩ Jehova Ngai kũrĩa wacera Mwathani we nĩwe muoyo gĩkuũ na kũriũka kũrĩa wacera Mwathani ũtigaweka maũndũ mega na ma ũtugi twakĩarĩria o ũmwe witũ Mwathani haba nĩ ũndũ wa mĩtino ya barabara Jehova Ngai ibuku rĩa Ezekieli 9:4 cera harĩ o ũmwe witũ twĩkĩre rũũri rwa preservation o tũrũrĩkire itũũra-inĩ rĩa Isiraeli Jehova Ngai ũraugire atĩrĩrĩ Mwathani andũ mekĩrwo rũũri rwa thakame yaku Jehova Ngai tũmake na rũũri rwa preservation Jehova Ngai twĩke maũndũ mega na ma ũtugi na tũkiumagara Jehova Ngai cerera bũrũri witũ Mwathani barabara-inĩ citũ Mwathani kũngĩkinya he kiugo kĩanario nĩ mũndũ wothe in authority Jehova Ngai macakaya ma Jeremia 3 mũhari wa 47 ũragia atĩrĩrĩ no ũkĩaria ũndũ ũhinge na ti Ngai kũngĩkinya he mũndũ waririe in authority Jehova Ngai we mũthĩnjĩri mũnene we Ngai njanju ikarĩire gĩtĩ-inĩ Mwathani uga kwa ciugo icio Jehova Ngai uga ibuku rĩakwa heretwo Mwathani nyanya mũhari wa 2 atĩ ũkĩaria rĩ no ũkĩaria kĩgongona kĩa ũthingu arĩria bũrũri witũ Mwathani abatakana premature death Mwathani wende wegĩkuo wende wahingagĩrĩria ikuũ Jehova Ngai wende waugaga nĩwetie irugu ciacio ibuku rĩa Job 38:17 Mwathani ũkauga atĩ we nĩwe ciĩruru cia ihingo cia gĩkuũ ona mĩrango ya gĩkuũ ona kũrĩa ũkoragwo ũkĩhingĩire Jehova Ngai kĩgongona kĩa mana kĩa ũthingu ũka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Jehova Ngai tũkiuma maya tũracoka maya mangĩ Mwathani handa Mwathani kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru ũgitĩri wa barabara Jehova Ngai o ngari ĩyo Mwathani ũkaga gũtũguna ĩgatũtwara tũrĩa tũkarigitwo mathibitarĩ-inĩ no ĩcokete ĩgatuĩka gĩkuũ o ngari ĩyo tũtwaraga mawĩra-inĩ maitũ o ngari icio tũhete nĩguo cigũthiĩ mĩthiĩre itũ Mwathani habaĩ rũgamia maũndũ mothe Jehova Ngai twagũkaĩra ta bũrũri twagũkaĩra ta andũ aku Jehova Ngai tũraugire atumia makĩrĩra na kĩgi Jehova Ngai nĩ ũkũigua ndarĩra na kĩgi Jehova nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre ya ciana citũ nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre ya andũ aku ribasikia ribakuya ndarabo rebekia ndareba rikaya ndareba hiya ribasikia rikaya ndo oka Jehova Ngai sera mũciũcio na njĩra ya magegania haba mĩbango yothe magĩkorwo mabangĩte oka wĩingĩrĩre Mwathani nĩtuomugaga in the book of Proverbs 16:3 that many are the plans of men but what in the mind of God shall prevail oka Jehova Ngai mĩbango yothe magĩbanga Mwathani ndagũtua chief guest mũthenya wa Tuesday atĩ we nĩ ũgacera kũu Mwathani twakĩhanda araika aku Jehova Ngai ibuku rĩa Hebrews chapter 1:13 ugaga araika nĩ itungati haba tũhe araika gitĩri tũhe araika Mwathani arogamia Mwathani maũndũ maku matarĩ nawe Jehova Ngai we nĩwe hinya witũ we nĩwe mwĩgitĩro witũ we nĩwe mũthĩnjĩri mũnene twagĩthengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene kĩrĩa gĩtha kũngĩkinya he mehia Mwathani kana maũndũ tũngĩthitangĩrwo Mwathani kũrĩa Hebrews chapter 4:16 we approach the throne of grace that you are not in confidence that we may receive your grace and your mercy we Ngai mwega we Ngai mũiguatha haba tũkiumagara kuma gĩkĩro gĩkĩ na nyina roho wothe wa counterfeit roho wothe wa kwĩrĩhanĩria haba tũhithio hitho-inĩ waku twatigana na wĩtĩkio nĩtũgacemania Tuesday tũkiumagaria kumagaria endwa aitũ Jehova Ngai nĩ ngoro nditũ Mwathani no nĩ Mwathani atĩrĩrĩ warĩho
Mwathani reke ũriũkio wa mũciĩ ũyũ ũriũkio wa bamĩrĩ ĩno ũriũkio wa bũrũri Jehova Ngai ũkinyĩre andũ aku kĩgongona kĩa mana kĩa ũthingu nĩ twakwenda nĩ twagũtĩĩa mũndũ wothe waruta kĩndũ warũgama na ithuĩ mũndũ wothe ũtigĩte maũndũ make agatũhe mahinda make agatũhe kĩheo gĩake agatũhe nginya ona nda ciake ona mahoya Jehova Ngai mũririkane Mwathani naguo mũthenya wa ũrũngĩgakĩ mũkora ũkamũteithia na ũkarũgama nake Jehova Ngai o ta ũrĩa twahunjĩrio twĩrwo atĩ Job nĩeroririe akĩona arata ake Mwathani akĩmera njoyai Jehova hako tũteithie gũtuma ndũgũ ũgaka Mwathani nĩ ũndũ wa mũthenya wa kuoyana nĩ ũndũ wa mũthenya wa kũnyitanĩrĩra korwo Jesũ nĩrahe na marima akĩrinda mũrata wake rĩ angĩrakirwo maguta no Jehova Ngai korwo Jesũ nĩrahe na andũ mararũgamagĩrĩra huduma yake Jehova Ngai Mwathani kũngĩrathire atĩa ona Paulo Mwathani kondũ amũhete Priscilla na Aquila Mwathani rĩ akĩarũgamirie atĩ kĩgongona kĩa mana kĩa ũthingu wĩ Ngai mwega wĩ Ngai mũiguatha gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. In the mighty name of Jesus we pray and believe. In the mighty name of Jesus we pray and believe. Give me J, give me E, give me S, give me U, give me S. That's Bible. Give me J, give me E, give me S, give me U, give me S. That's Bible. Shalom. Tumpigie makofi mazuri. Otra nivel. Give me J. Ito pito kita oke na kiudu biar semua. Taruh musuh apa nak kau aku? Give me J. Shit. Uji no. Give me. Pada dia juga ada. Ada mereka tahu tak? Give me. Jadi kau apa sih? Kalau oh sudah tak bos aku nak bos itu naik. Mana tak kali? Gua juga that's my boss. Não esse dia do trio boss. News só. Do trio aqui. Ada itu banyak lagi tu ni pada televisi itu dia kok. Imagine kita dia. Di orang media. Tu banyak kan kuali dia. Gua tak ada kai gua. Kai tu gede. Tuinanya begini, asalnya mata ini tu mahu jadi. Dia mau tu mahu Ukir kau kayak anak kan tu penjari kan ada. Ya terus gak kim ni.
Hangaika itu juga itu. Tapi kalau lagi dia dijajah sih oke. Saudara mungkin tak punya agak tidak nutia. Jason oke apa ini oke sudah harus. Tak kalian dari agak oke harus waktunya. Kemudian kita dulu sini kalau kokoro kian dulu. Asante di sana. Kemudian deh. No, video pada tu juga saya orang berata awal senior.
na mũthuri twendete mũno wetagwo Mr. Kariuki. Aipa Kariuki ũgatũnetwo gwethereire tondũ kũrĩka tũrarĩkia by the way. Kĩona twarie ma. Ngĩmũmbũra kuma kũrĩa USA. Mũrũ wa Soni na Karoshi. Othe me USA nao nĩ matũma support yao. Tũkamũrĩre rũbĩrĩ wega. Na kanyu arĩa othe tũrathiĩ na mbere na support. Family ĩno ũkamĩsta. Andũ marathiĩ na mbere na support family ĩno ya A+ Motors. Ngai witũ aromũrathima mũno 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 mũno. Mũrutĩri-inĩ wa ngoro citũ, we say thank you. Thank you. Thank you. Nginya maũndũ no rikane mũciĩ wĩ mũgeni. Na igongona harĩa. Sponsor wa Ngai anatĩri. Maũndũ ndũngĩmũtĩrĩra. Mũtĩrĩra mũnene ũyũ. Ngoma hamwe na rĩu nĩ kũrĩkia tũkũrĩkagia. Tũgũthiaga tũnyue cai tũtigĩre cai ũrĩa wothe andũ matigĩrwo. Ona tũtagĩrĩria andũ acio angĩ. O tũkĩnyuaga cai gĩtuko. Rĩu kaneka ũguo rĩ, ona nĩ tũkũhoerwo. Nenda ũgeithia andũ aya. Na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Wetagwo Mr. Kariuki. Na Mr. Kariuki nĩ ndagĩtarĩ. Toka gitu ndarĩ itherũ. Na ũyũ nĩ ũtũkombithagia mbeca, agatũkombithia ngari, agatũkombithia mĩgũnda, agatwakĩra all inclusive. Mwatuĩka personal. Ũhiki ũrĩa na sponsor adĩrĩte wake. Anende hapo. Ana sponsor ũhiki arabu honeymoon wendo nathi. Ndikiara. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Nĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Kariuki na nĩ wa Comfort Goals. Na together as one. Na tũgĩũkire gũkũ nĩ ũndũ wa kũnyitanĩrĩra ũndũ mũthĩ nĩ Bwana Mwangi rũciũ nĩ niĩ handũ harĩa hangĩ ũguo ũrauga atĩ ũhoro wa ũhiki gũtirĩ kĩndũ kĩega ta ũhiki ũngĩona mũndũ ũreka ũnyitĩrĩre mwana wa kahĩĩ ti ũru, ona mũndũ ũrenda gwĩka aigũthio nĩ arenda gwĩka na no mbeca atarĩ nĩ akore nĩ kũrũgamĩrĩra ũhiki nĩgetha tondũ tiraithi kana kũigua kiugo I love you tawe mawĩrĩgĩte ũkĩigua rĩma niĩ ndarora ndĩrona ta ũkĩrĩgĩte koguo hau ndĩrona ta mũkũgeretie ũguo na kinyũrũrĩ handũ hau nĩ hega korwo no mũgere na mũndũ ũngĩenda kũrũgamĩrĩra twĩho gũtirĩ ũru. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ndĩreciria kwĩna biacara nyingĩ no ũhoro wa kĩrĩa nĩgetha tũkĩbange gũthiĩ mathiko nĩ Tuesday tondũ ndĩkĩrĩ kurugu-inĩ koguo no ndĩrakĩona ũkuona atĩa nĩ mbeca makĩria maingĩ tũratũtete kana o nĩ cia kwĩna ingĩ aya hatikĩrĩ ũhoro nĩ Kuongerera ongerera ingĩ 20 tũmũhũrĩre rũhĩ wega. Rĩu ngũmũteithia tondũ nĩndĩramenya andũ nĩ aingĩ mũno marathiĩ na mbere na gũtũma ndĩmacokerere namba ya thimũ. Namba itũ ya thimũ arĩa marathiĩ na mbere na gũsupport family ĩno ya Mr. Mwangi. Namba itũ ĩ haha ya thimũ ya 0794477959 0794477959 Bill Kamwangi kwenda karibu na gĩtĩo kĩnene kĩu tũtakagĩre karũbũ kanini ũguo cool andũ manyue cai nĩgetha matikahũtige ĩtiguo na Ngai nĩ ekũmũrathima koguo na gĩtĩo kĩnene Sapas aitũ open the supper and make sure nĩmwagĩtũhe cai ama wako hapo Jikula sapa. Ukirai. Kwanza tu hapo. Wewe. Nani? Sokora. Tunywe chai. Yuko na dawa ikitele. Oh, ni huko. Tunywe chai. Ukirai, tunywe chai. Kanywa chai. Kuna kipi? Na kila mtu baadaye meli. Okay.
guru la kata ko igiri tunegere flight pa to de guida kana akeria mono itu go ya ale ka ko mai kira tu do ako ni duo ka ya jori guys aku mah girida tu ane ogera okay God bless you kana mudo gitu itu kena bu cerita di sana boleh di Cina ya karena mau dari kamu tuh redo nama fresh kira-kira bukan dia yang tahu. Thank you. Bukan